Nĩ mũcemanio ũrĩa ũhanĩkĩte gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ kaunti ya Kiambu ũtongoretio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũgerera mũmbunge wa Gĩkũyũ Kimani Ichung'wa wa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ SHA. Sisi tumekuwa KUTRH, tumeona mtu amelipiwa bili ya karibu 1 million akikuwa na shida ya moyo na SHA. Mwingine pia tumeona ameundergo transplant, alifanyiwa kidney transplant, sasa ako sawa, na dona pia ako sawa. Hiyo pia imelipwa na SHA. Ndirerwo mundu wothe arihe 2.75% ya mapato maku kana ya mushara waku nigetha akorwo income yaku kana kiri urona mwisho wa mweri ni 0. Ukuriha 2.75% ya 0. Ukaga kuri maugĩte SHA ĩna mawega gũkĩra mũtaratara ũrĩa ũrarĩho wa NHIF, makĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia na matigathikĩrĩrie ndeto cia mũhuhu amu nĩ ĩraruta wĩra. Umeona pia pesa ambayo imetumiwa ya inpatient imefika karibu 1.2 billion kwa sababu ya SHA. Sasa vile tunasema tusisikie vitu ambayo watu wanasema, wenyewe tujisajili na tuone vile tutaendelea mbele. NHIF yarĩ kĩgĩna kimwe peke yake, na NHIF yanyitĩrĩrĩte andũ 20% ma bũrũri ũyũ witũ. No twathiaba Social Health Insurance Authority tugakorwo atĩ ĩna igĩna ithatũ, na kĩgĩna kĩa mbere nĩ mbeca iria igapeanagwo nĩ thirikari igatũmĩka mathibitarĩ aya ma gũkũ ndĩ arĩa maretwa dispensary na health center. Oho arĩa mekinyĩtie gũkũ nĩ moete kanya gaka kwĩyandĩkithia gũkũ makĩheana mawoni mao megiĩ mũbango ũyũ wa marĩhi ma thibitarĩ. Atĩ thimũ ĩyo rĩ ĩkũnyandĩkaga rĩ atĩ nĩ yakwa ma nĩ aya. No tũkorwo raini ya SHA ĩkorwo ĩkĩthondekwo mahinda maingĩ tondũ nĩ ĩrathiĩ ĩgakoma andũ makaga ũrĩa mekwĩyũrithia. Na SHA rĩ nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩteithia andũ arĩa disability kuona atĩ nĩ marĩonaga nĩ maracurikĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.